Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, ahũranĩri a iturwa itiganĩte mahũthagĩra makĩria ma ciringi mirioni 3.1 gwĩka kambĩini, gĩturwa kĩa MCA gĩkĩhũthĩra mbeca iria nini makĩria. Nitakuwa ninakuja field kama vile ninakuja saizi. Irene Jerry Koech, mũirĩtu wa mĩaka 25, ararũĩrĩra gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa UDA wodi-inĩ ya Shabab kaunti-inĩ ya Nakuru. Na mũgarũ na mũtugo hĩndĩ ya kambĩini, we ndarĩ na kĩnanda kĩa rwĩmbo, marũri ma kũmwendia, mũthabara wa ngari ona kana ngũbia cia kũheana. Njeri agĩtarĩria we ndarĩ na ũhoti ũcio akiuga mũhuko wake ũmũhotithĩtie kũhũthĩra ngamĩra nĩguo akinyĩre aikia a kura. The reason as to why natumia ngamia is because ngamia ni okay, sikukuwa si, sina okay, ukiniangalia hivi mimi ni mtu humble, like sina pesa and all that, so the only thing I could afford kutumia ni ngamia. Apart from that, unaona kama saizi, for example, venye hakuna mafuta and all that, mafuta imekuwa bei kali, so unakuta hata hiyo pesa ya kuafford kuweka kutafuta motorbike hata uweke mafuta ni ngumu sana zaidi. Ethaĩte na kĩmero gĩa kuongerera mũgambo, Njeri arathiũrũrũka wodi-inĩ ya Shabab akĩhunjagia ndũmĩrĩri ya thayũ ena mwĩhoko a yuthi na atumia nĩ makamũikĩria kura ithurano-inĩ cia wamũrani. That's why nilisimama pia, like youths, saizi youths wengi hawana kazi, so unakuta youths wame end up kwa mihadarati and all that because wako na talent, no one is nurturing their talents. Ukiangalia youths wengi wamesoma, like mimi nilisoma and I was a big hustler by the way, nilifanya kazi ya jua kali actually. So nilikuwa nimesoma, niko na degree but sina kazi. Mita nini tu kuma harĩa Njeri arekĩra kambĩini ciake, cemania na David Macharia. Macharia onake aramereria mata gĩturwa kĩa MCA wodi-inĩ o ĩyo ya Shabab, we akĩonerera ahũthĩre mũithikiri nĩguo kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ. So far so good, kumekuwa na scarcity of job opportunities. For instance, unaweza kuta umesoma. Kwa sasa sisi kama youth tume make a decision to make a step forward, at least to try and find opportunities kwa society. Njeri na Macharia magĩcakaya kwaga kũheo mweke mũigananu na arĩa mena ũhoti wa kĩmbeca. Wasikubali kudanganyika ati kununuliwa ndo wapigie mtu kura, wapige kutoka kwa hati yao. Si pigane pigane na kazi iendelee. Kwa mayouth manze, tunasema pia mkuwe na amani, keep amani manze. Ayuthi aya erĩ rĩu mena kĩrĩgĩrĩro iroto ciao cia kũrika ũtongoria-inĩ nĩ igũkinyanĩra rĩrĩ ciama cia kĩũteti irĩ mahenya-inĩ ma kũharĩria ithurano cia wamũrani kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shiri. Certificate unapata zile pesa.